Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ gũkũ Inooro TV twakorwo twarĩkia na magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũgĩa na ndereti kuma hwaĩ-inĩ ndĩrakwĩrĩte rũcinĩ tũkorwo na Mheshimiwa Jane Kagiri mũmbunge wa gũthurwo kaunti ya Laikipia nĩ akinyĩte nĩgetha twarie cia watho arendekithia nĩ agũtũtarĩria nĩ watho ũrĩkũ ũcio kĩũria na mawoni nĩ ciũke 2248 na namba itũ ya SMS. Mheshimiwa Jane Kagiri ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega, nĩ ndokĩra wega na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ atũhe. Karibu sana. Asante. Laikipia kũhana atĩa kwĩ mbura? Laikipia nĩ kwega, nĩ kũraura na no twathiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie, tondũ nĩ tuona maũndũ no marathiĩ na mbere wega na no wega ngwete bara itũ ya Nanyuki Rumuruti nĩ irambĩrĩirio. Stadium itũ ũngĩhetũkĩra hau ndũngĩmenya nĩ ha, tondũ nĩ tũrakĩrwo 10,000 seater stadium harĩa Nanyuki. Barabara ĩno ya Nanyuki Rumuruti nĩ ndamĩona tondũ ona ndanamĩgerera ndanagerera bara tũkauma Nanyuki tũgathiĩ nginya Rumuruti nĩ ndirikanaga twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa IBC na mũndũ ũgwĩtwo Solo Kinyozi nĩ manjeretie mwena ũcio na ngĩkĩona barabara ĩyo na ngĩona nĩ barabara ya bata na ya gũteithia mũno andũ a mwena ũcio wa kwanyu Laikipia County ĩrakwo atĩa? Bara ĩyo tũrambĩrĩria contractor ũrĩa wa mbere yahetwo kuma mwena ũyũ wa Rumuruti gũthiĩ mwena wa Nanyuki na akaheo award ya kilomita 25 na no tũkũgĩa contractor ũngĩ ũkwambĩrĩria mwena wa Kĩanda magĩcemania gatagatĩ. Na ngane kilomita 75 kilometers nĩ gũteithia mũno na kũu nĩ gũtũteithia mũno tondũ ĩkũnyitithania constituency citũ ciothe ithatũ tondũ nayo bara ya Nanyuki gũthiĩ Ndondo nayo nĩ ĩrekĩrwo rami rĩu ciothe cianyitana mũndũ wa Ndondo nĩ arĩhotaga gũka Rumuruti wa Rumuruti nĩ arĩhotaga gũthiĩ Nanyuki na ciothe cirĩ ni na ndagĩka 45 koguo mũndũ no aroke na hwaĩ-inĩ acoke kũrĩa aumire. No ndakĩonire cigereire maranchi-inĩ gũkorwo atĩ bara ĩyo nĩ yambĩrĩria no tuge rĩu nĩ twahotana tondũ nĩkĩ makoragwo makĩgiria bara ĩyo yakwo oni marenda maũndũ mao mathiĩ na mbere no makariganĩrwo mũingĩ ũrĩa wĩ mũingĩ naguo nĩ ũrabatara bara ĩyo getha no marute biacara ciao na mawĩra mao. Hihi ũgwĩciria ĩkoretwo yo ya ihinda-inĩ nĩ ũguo nĩkĩ gwakwo? Gamu nĩ maheni tu turatũhenagio tukerwo bara nĩ kwanjia gwakwo ekaigĩrwo mbeca bara ekaga gwakwo no rita rĩrĩ mbeca cirekĩrirwo na rĩu contractor arĩ ground. Good. Na kĩo kĩwanja stadium nayo stadium onake contractor rĩu nĩ araingĩrire rĩu nĩ matharĩtie stadium yothe rĩu makwambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo holding gwĩkĩra rũgiri rwa mabati na mambĩrĩrie wĩra kuma wiki ĩno. Andũ megũteithĩka nakĩ? Andũ nĩ magũteithĩka na ũndũ wa mbere tondũ anake na airĩtu aitũ nĩ makuona wĩra ho tondũ nĩ tũiguithĩte contractor tukamwĩra gũtirĩ kũrehe andũ kuma nja. Ũndũ wa kerĩ stadium ĩyo yarĩka nĩ kũhingũrĩra economy ya Laikipia tondũ rĩrĩa guoka kwarehwo mĩthako kuo rĩ mĩkawa itũ nĩ yathiĩ na mbere mĩciĩ itũ nĩ yathiĩ na mbere tondũ kũrĩa gũtarĩ mĩkawa mĩiganu rĩ andũ makũgarũra mĩciĩ na ĩtuĩke ya BNB na andũ makĩhote kwendia irio ciao mbũri ciao ng'ombe ciao. Good. Ucio nĩ ũhoro mwega ona gũtuĩka he kaũndũ kangĩ mũbatiĩ mũkĩrore ona mũgĩkaga maendeleo ũhoro wĩgiĩ security ya andũ. Nĩguo Kamau ũngĩhũra mbica rĩu wĩ hakuhĩ kũnina mĩaka 3 ũtarĩtie ũhoro wa security ya Laikipia tondũ rĩu security itũ nĩ yacokire na no twathiĩ na mbere kũhakikisha gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana na rĩrĩa kaingĩ kĩrĩa Kamau wigua ngiuga Laikipia ti kũndũ kũrĩa kũngĩ Laikipia no mũhaka tũmenyerere thayũ witũ tondũ tũtarĩ na thayũ nĩ kuuga gũtirĩ wĩra tũngĩhota kũruta no gũkinya haha tũkinyĩte nĩ tũracokeria thirikari itũ ngatho na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ kwĩna security Laikipia. Nĩkĩ gĩatũma Mheshimiwa Jane Kagiri Laikipia tita kũrĩa kũngĩ? Laikipia tita kũrĩa kũngĩ na kaingĩ mũno ona nĩ njũĩ nĩ ngũcokerio tondũ wakuga Laikipia ti kĩrĩma tondũ ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũkoraga tũhũragwo na mwaka wa 2022 nĩrĩo Laikipia tũratigire kũhũrwo no kaingĩ wathikĩrĩria rĩ twĩragwo twĩ kĩrĩma no ndiaiguire mũndũ wa kĩrĩma agĩkaya Laikipia mũgĩkũyũ wa Laikipia akĩhũrwo koguo hakwa na niĩ njuga wa mbere ndĩ mũikari wa Laikipia mbere ya nduĩke mũtongoria wa Laikipia. Rĩrĩa mũndũ aroka gũtwĩra nĩ atwendete rĩ hĩndĩ ĩyo tũroragagwo rĩ twagire kuona wendo ũcio nĩkĩ. Ũndũ wa kerĩ ũngĩthiĩ kaunti ici ingĩ cia kĩrĩma rĩ kũrĩa bara ya Maumau yageragĩra kũrĩa mũgĩkũyũ wothe angĩteithĩka yambĩrĩria Kiambu ĩgĩikũrũka Murang'a ĩgĩthiĩ Nyĩrĩ ĩgĩthiĩ Nyandarua o rĩrĩa mwathire kũhutia Laikipia mũkĩririkana tũtirĩ kĩrĩma koguo maendeleo moka rĩ tũtirĩ anyu maũndũ mega moka rĩ tũtirĩ anyu
rira mundu acemania no gwati kana ni murabatara kura citũ ri mugaturirikania turi akirima aca gutithia gogo ona ithuĩ rĩu reke twambe tuone maendeleo twaiganana ri twagia thitima ta cianyu tondu mukire 90% ria turi 20% twakuhanĩrĩria nitũgacoka tũranie Kamau weta gwate na twatuane twatia hindi o twirane ni tuhanaine no ndũngĩtwĩra ni tuhanaine rĩrĩa inyuĩ kahũa mũrarĩhwo kuma ciringi 50 rĩu ni igana rĩa 50 Laikipia gũtirĩ kahũa ni hindi andũ aitũ marahanda rĩrĩa macani mararĩhwo kuma 25 rĩu mararĩhwo 40 thitima cihũire kũndũ guothe kĩrĩma maĩ maihũire kũndũ guothe kĩrĩma barabara cihũire kũndũ guothe kĩrĩma ithuĩ nĩ hindi tũrarũĩrĩra indo icio ciothe ũngĩrora rĩrĩa kaunti ici ingĩ cia kĩrĩma cionaga maũndũ marĩa menacio oko ni thoko oko ni bara oko ni thitima guti hindi twameria meherere thirikari koguo na ithuĩ rĩ gaka ni kahinda gaitũ ga gũikara hau maendeleo moke Laikipia andũ aitũ nao mahote gũtherema na gũthiĩ na mbere ko ti gũcokia kai mũcokagia aca ti gwĩcokia nĩ kũrũĩrĩra space itũ tondu tene rĩ kũratuĩkaga mũgĩkũyũ andĩkwo wĩra ni mũgĩkũyũ ithuĩ ta Laikipia tũkenerere no ũmũthĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ aheo wĩra ũcio ti witũ ithuĩ nĩ tũĩ mũgĩkũyũ wa Laikipia mũforana wa Marsabit aheo wĩra ũcio nĩ mũforana wa Marsabit waheo witũ wa Laikipia ndanaheo mũmathai mũthamburu mũpokoti mũgĩkũyũ no mũhaka ithuĩ tũheo gĩtĩo gitũ ta kaunti itũ ya Laikipia na ngetĩkia rĩu nĩ tũkinyĩte hau no ndũ mũiguithanĩirie mũrĩ ta atongoria na mũingĩ wa Laikipia kĩrĩ ũndũ ũmwe gwĩkaga rĩ mũingĩ no wambe ũtigwo thutha matananyita ũrĩa tũreka no ũmũthĩ rĩrĩa marambiria kuona maũndũ maitũ magĩthiĩ na mbere thitima cigĩkĩrwo maĩ magĩkĩrwo barabara cikĩambĩrĩria gwakwo onao nĩ makũmenya nĩkĩ na ithuĩ tũrũĩrĩire haha na tũkauga tũtikweherera tondũ mĩaka 5 Kamau harĩ kaunti ni kahinda karaihu muno na andũ maikara rĩu nĩguo ngoretwo ngira andũ aitũ andũ mauga nĩ agatũkora mugacemania kũrĩra mĩaka 5 yũrire tayari koguo ta rĩu uga nĩ tũraikĩrie thirikari mũko na tũkauga tũtikwenda kũmenya ũmũthĩ twĩna bara ya Rumuruti twĩna stadium Ngai atũkinyeria mĩaka ĩngĩ 5 tũtindĩke maũndũ mangĩ na mangĩ ma kaunti itũ ko nĩ tũrugĩte nĩ tũtiganĩrie andũ aitũ magũtũra na thĩna na niĩ ndĩmeraga ũrĩa mathurire na gĩtĩo ni kaba mathure kumerama gukira kumahenia getha majokie ni ndona Jane ũngĩ ndiagũtigĩte ohana ũguo ndiagũtigĩte ũkĩaria ũguo aca nĩguo na ndona ũrĩa tũthakagĩrwo aca ande mũndũ aroka gũtwĩra ũũ no menye wega ũndũ ũmwe Kamau thirikari ona ũngĩmĩhũra ndĩngĩũka gũtharia bara yakĩte ndĩngĩũka gũtharia maĩ ya kũmunya pipe yekĩrĩte ndĩngĩũka gũkonya thitima no kiria koguo mundu kinyete hau na mena maundu macio mothe ri ndari na thina kuhura thirikari no ithuĩ tutari thiaga gwakwa andu makanjira Jane twina nduma ni turenda thitima ngamoria thitima no nguthie gwetha ku makanjokeria thirikari ngamoria ino no thirikari ira muranjira njeherere ngamera ndikio muranyona ndikuo tondu ndigwitikira tuhenio ti right yanyu kugĩa na maendeleo na mutari guturia maru Kamau reke ngwire okorwo ni right ituri na ni right ya mundu othe kugĩa maendeleo na katiba ni yugite uguo no kiria nyenda kuria andũ rĩ tuthiaga gĩthurano nĩkĩ ona Amerika mathiaga gĩthurano nĩkĩ tondu mbeca iria thirikari ikoragwo nacio ti mbeca njiganu cia kũiganania mũndũ wothe koguo ũrĩa tu mũgĩkũyũ augaga rĩ inuragia harĩa gwĩte niĩ ndathomeire cukuru ya Othaya na ndirikanaga ndĩ form 2 mwĩtigaire Mheshimiwa Mwai wa Kibaki mokire cukuru itu na mũtigaire Njenga Karume matũtigĩire 38 million umenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo cukuru tũgĩakĩrwo library ĩtarĩ oneka cukuru gwitũ kwarĩ rami thĩinĩ kwarĩ yani cukuru yarĩ thondeke wega muno nĩkĩ tondu mũtongoria ũcio niwe wĩ kũrĩa igũrũ na arĩ area yake koguo nĩ arahota gũteithĩrĩria maũndũ gwake ũmũthĩ ũrĩ tũngĩaga gũtindĩka thirikari mundu wa Nyanza ni aretha mbeca iria ndiretha mundu wa Kiambu ni aretha iria ndiretha mundu wa kuria kungi ni aretha mbeca icio koguo ti guthaitha turathaitha thirikari ni kumithĩnia na kumira ona Laikipia ri no mwaka tuone maendeleo no tucenjie mũcirĩrie Mheshimiwa Jane Kagiri thengio nĩ gũka ndona Kagiri mwerũ nĩguo ndiagũtigĩte ũguo no mwaga andũ akwa mateithĩke no mwaga andũ akwa mateithĩke rĩu reke tũthi kũrĩa bunge wĩra ũmwe andũ makuheire na magĩkũtũma bunge na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ gũthiĩ gũtura watho he kanyoni karangweteire wĩna watho wendekithĩtie ta tũgwetera watho ũyũ nĩ ũrĩkũ Kamau kwĩna watho ndehete bunge na watho ũretwo Local Content Bill mwaka wa 2025 tondu niho twambĩrĩirie na kuma mweri wa February nĩ twawanĩrĩire na ũgĩthiĩ public participation watho ũyũ ngwamba ngũhe example igĩrĩ kuri kihonge gitagwo Competition Authority of Kenya kia release report mwaka wa 2024 makiuga marori maria kiria maingĩ Kenya ino ri gicunje kia 90
makoragwo marima a Kenya. No gwakinya kambuni ici cia nja nĩ tuge ya Unilever, EABL, Safaricom, kambuni ici cikona shareholding ya nja wa bũrũri rĩ. Gwakinya kũheana mawĩra, maheanaga mawĩra gĩcunjĩ 70 kũrĩ kambuni cia nja wa bũrũri. Ndio kana rwanyita marori nĩ maitũ no biashara tutikũheo. Example ya kerere kuri kihonge gĩa thĩ ng'ima gĩtagwo UNCTAD gĩkĩruta report ya 2024 gĩkiuga ũhoro wa investment ĩrĩa yukaga Kenya. Makiuga mwaka wa 2023 gwokire bilioni 1.5 dola nĩcio ciaingĩrire Kenya. O mwaka ũcio rĩ mbeca iria ciaumire Kenya ciarĩ bilioni 1.3. Koguo nona twatigwo na bilioni 200 no twera ni kuri biashara tweka. Ndirageria kuga atia na kiria giothe ndiroga ni kindu kingirorwo na gikorwo kiri hana uguo. Gukuhe example ya kambuni ithatu EABL, BAT na Safaricom. O mwaka ri marutaga bilioni 59 nja wa bũrũri. Mawĩra mangirutwo ni a Kenya. Watho uyu wakwa ndirauga atiriri okorwo ni kambuni ya nja wa bũrũri ici tureta foreign companies. Gĩcunjĩ kĩa 40 no mahe kambuni icio ciao marenda kuhe. No 60% no muhaka mahe Mukenya. Ndirageria kuga atia. Okorwo ni transport ni mahe DHL, ni mahe Maersk, ni mahe kambuni icio nene 40%. 60% ni mahe Kamau and Co transporters. Ni mahe Kagiri and Co transporters. Tondu kiria gwikaga kambuni ici nene ciheagwo no citire marori. Okay. Koguo ria magwika ri maguka methe Kamau mamurihe mbeca nini muno mamuhinyiririe Kamau akue tondu ndakiri na wira na hatiri bata kirori kia roni kirugame no we mbeca iria nyingi ri aumagaria acokia nja wa bũrũri na ni horo na mathabu makionania turehaga mbeca thini wa bũrũri no nyingi nicio ciumaga nja wa bũrũri. Undu wa keri ogethie na mbere na ndio ngaugo ndwa mbere 60% no muhaka goods and services cigurwo kuma mu Kenya. Undu wa keri ngauga 80% no riu ona ni ndirakosoirwo tondu twahingũria public participation ri kambuni nyingi ni ciretekerio cirehe mawoni maranjira ndige gwikira 80% ati mu Kenya niwo kwandikwo tumitware 95% tondu mundu wa nja ri taru rimwe kama ni tuonaga video guku bũrũri-inĩ tukona mundu wa nja wa bũrũri agislap mu Kenya kana akimutindika wira-inĩ kundu ithuothe tukarakara na tukeuria koni ni nja wa bũrũri ungiri no njetigerio kuruta mitigo teyo wamba warora wira uria mundu ucio araruta ri kwi mu Kenya ungiruta wira ucio koguo kiria watho uyu urauga ri tukumatigira 5% ati ona tukirehe mundu guku Kenya ni arambaga tuonia wira ucio araruta gutiri mu Kenya ungihota kuruta tondu turera ciana citu gutiri mawira Kenya no naguo kuria tungimarangira na mone mawira ri ona kuo ni turegete undu wa muico ngauga indo twitaga agricultural produce irio iria turakuria migunda-ini itu tukauga 100% no muhaka magurire mu Kenya na kama ndirageria kuga atia uguthii ukore supermarket guku Kenya mararehe waru kuma Egypt makarehe irio iria ingi kuma South Africa iria ingi kuma kuria kungi makarehe Kenya riria tutigite waru citu cia Nyandarua tugatiga irio citu cirakurio ni andu aitu gitunguru gitu kia Laikipia gigatigagwo ho tondu nitwitekeria gitunguru gia South Africa kana kuria kungi koguo tukauga 100% mabe magure irio citu na kama ungithie nja wa bũrũri ukoraga supermarket oko ni makondofia marendio mandikagwo avocado from Kenya makandikwo avocado from Saudi Arabia mekaga uguo niki first nigetha tumenye wega wa irio icio kindu gitagwo food safety undu wa keri mekaga uguo nigetha umenye Kamau riria uragura ikondofia ria Kenya wakuria mu Kenya watiga mundu wanyu hau koguo ni ithuĩ guku tugukorwo tukimera okorwo ni waru cia Egypt wekira hau ciandike ni cia Egypt getha tumenyage ici ni cia nja wa bũrũri ici ingi nacio twire waru cia Nyandarua reke tumenye twakuria twagura waru cia Nyandarua tugitunguru kia Laikipia tumenye kiu ni gitunguru kana nyanya cia Laikipia turagura ucio ndi undu wa keri undu wa gatatu tukauga no muhaka mahetukie githomo kiria mari nakio kuri andu aitu tondu kama ngukuhe example ya bũrũri witagwo China rira makaga reri yao ya mbere itagwo high speed rail makirwo ni Germany Faraja na Japan makimera okorwo ni nyumu gutwakira reri no muhaka mutuonie reri yakagwate umuthi uthi ng'ima ri China niyo ratongoria gwa kareri nguhe example ya bũrũri uyu witu ndi turika kiria kambuni ya thirikani itagwo Kengen makiambiria gwikira geothermal ri geothermal mathomithirio ni China kwenja umuthi uri Kengen niyo rakira Ethiopia tondu ni matigirwo no menyo ucio kama uri thiete na mbere gwika research ya biru ino yakwa ri thiete ngimenya maundu na niterecitie na ngona tondu taru uroraga kambuni ici undu wa mbere kiria ndiramenya nginya kambuni ici tucio cia Kenya ri twina thina tondu thia ugakora kihonge gitagwo Kengen Kenya Railway Kenya Power and Lighting
matingĩhe Mũkenya wĩra mathondekaga tenda warora ũrĩa tenda ĩthondeketwo rĩ ũkamenya ĩyo ti ya Mũkenya okorwo nĩ Kenya Pipeline makandĩka 200 km experience of 200 kilometers gwaka pipeline nĩkũ kũrĩ pipeline ya kilomita 200 Kenya tayari nĩweheria Mũkenya nĩ wa mũingata nĩma koguo watho ũyũ naguo tũgũkorwo tũkĩmatindĩka okorwo nĩ wĩra nĩ tũronirio nĩ barabara ya Rironi Mau Summit bara ĩno ũngĩgerera tũnjĩrĩga gũthiĩ Eldoret wiki ta igĩrĩ thiru rĩ na ndathire na bara urakora kuri na contractor hakuhĩ 20 bara ĩyo rĩu nĩ ithuĩ tũkũmera atĩrĩrĩ okorwo nĩ pipeline ya 200 ũrenda gwaka rĩ ĩkarengagwo nginya Mũkenya mwenyewe ahote kũruta wĩra ũguo iria tũkũhe kambuni cia nja no mũhaka mahe akenya makorwo kĩndũ gĩtagwo mirroring okorwo warehe engineer mũthomu mũno rĩ no mwaka tũwĩkĩre engineer wa Kenya getha nawe ũkiuma Kenya rĩ rekio tũtigĩre ũmenyo ũcio wothe ũgĩ ũcio wothe ũtigwo gũkũ tondũ harĩa tũkinyĩte Kamau tũraruta igoti ritũ tukaheana contract kuri mundu anja wa bururi mundu ucio okaga na engineer wake agoka na surveyor wake agoka na maundu mothe mari make igoti ritu rigatuika nirio riumagana na andu aya ungithie mwene-ini wa fegi matigaga mbeca fegi-ini citu wamenya fegi citu no citongorie thĩ ng'ima kana Afrika ng'ima fegi citu nicio ciratongoria fegi ta KCB fegi ta cooperative matingĩkomba mbeca kuo matingĩiga mbeca ciao kuo no niki marenda kuiga fegi iria cikoragwo multinational tondu mbeca icio ni ciagĩrĩirwo kuma no magĩiga ici citu ri ni cikuoneka mbeca icio cikiuma example yake riri ugakora kiria okorwo ni ta contract yao tari okorwo ni Safaricom na EABL marandikanira ri matingĩhe wakiri Mũkenya wĩra ũcio no makuhe kambuni ya nja kambuni iyo ya nja yandĩkĩo Mũkenya kũruta wĩra ũcio koguo tukauga tutirĩ na thĩna hey wakiri ũcio mũrenda 40% no 60% reke tuone kama uwe ni advocates no mara ukigweta kambuni icio nĩ ngerekano ũraheana nĩ ngerekano ndĩraheana ũndũ wa gatatũ no ici ndĩragweta multinational rĩ nĩ kĩndũ data kĩrĩa Google kũrĩa Google tũngĩ mũndũ angĩ nĩ indo cirĩ public koguo ici nĩ audited accounts cironania koguo ti atĩ ũndũ mũndũ angiuga ndĩroka kũmũigĩrĩra onake agĩrwo kuonania nĩkĩ ndamũigĩrĩra tondũ ici nĩ audited accounts ciao na nĩ mandĩkaga no audited account icio koguo nĩ ndĩrona kambuni ĩno ti ya Mũkenya twathiathia rĩ ũgakora nĩ tũrĩ auditor general witũ bũrũri wa Kenya auditor witũ rĩ atũ auditagira budget ya trilioni 2.9 na kĩndũ agatũthondekera budget ta rĩu niĩ njikara kamĩtĩ ya budget nĩ agũka na agatũtarĩria harĩa thirikari yanangĩte mbeca harĩa thirikari yagĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca wega harĩa ĩhũthĩrĩte mbeca wega andu arĩa marutaga wĩra rungu wa auditor general rĩ makao marĩ a Kenya nĩ marahota kuthuthuria budget yothe na makaruta mathabu mega no gwakinya kambuni ici cia nja wa bũrũri kambuni ĩreka biacara ya bilioni 10 matingĩtĩkia Mũkenya kũmarutĩra wĩra ũcio marathiĩ gwetha kambuni ĩngĩ ya nja wa bũrũri yũke rute wĩra Mũkenya angĩruta icio nĩcio ndĩratindĩka twathiĩ insurance okorwo nĩ kambuni ici ciraheo wĩra ĩtaruo na contract ici nene mekĩraga pick up ĩmwe third party icio ingĩ ciothe na project yothe ng'ima magatwarĩra insurance kambuni ĩngĩ nja ya bũrũri ithuĩ tukauga ũguo nĩguo tũrarega reke okorwo nĩ wĩra tũrakũhe maũndũ macio mothe makorwo marekĩrwo gũkũ Kenya example ya mũico Kamau wanathiĩ kĩrĩa building ici gũkũ tarĩu wahota no ũthiĩ kũingĩra kũndũ gũkũ Kenya ũkore security hau nja security itũ rĩ mateithagia mũndũ magakwandĩkithia magakuonereria nginya kũrĩa ũrathiĩ wathiĩ kũrĩ kambuni ici ciretwo multinational gũtirĩ mũndũ ũngĩhe KK kana RADA kana kambuni citũ cia gũkũ Kenya no mũhaka mambe mahe kambuni multinational ya Securico ĩcoke ũkehe ici cia Kenya rĩu subcontract na go subcontract ĩramarĩha mbeca nini mũno rĩu acio nĩo tũrauga tũtiramũgiria mwenda kũmũhe 40% mũhe no nacio ici ingĩ 60% reke tuone Mũkenya agĩkorwo nĩwe ũraheo direct wĩra ũcio rĩu ũria kĩũria ciũria nĩ nyingĩ na meciria wĩna mega Mheshimiwa Jane Kagiri rĩu watho wege kiro kiriko stage iriko watho wa mbere ni twawikire public participation na tukireherwo maoni maingi tondu tariu nie ndaugite hari penalty nona uria ngutaragiria kama utaru kiria ndakwira watho wakwa ungiuka ri kambuni icio ithatu ngutariirie cikuhota gututigira bilioni 35 o mwaka bururi-ini wa Kenya ndigweria maraumagaria 59 billion tungikira watho ri magutiga 35 billion bururi-ini wa Kenya na icio ni kambuni ithatu peke yake twera ri kambuni cia nja wa bururi citikoragwo cirĩ ithatu ona no cikinye igana koguo angĩkorwo turate 35 billion na kambuni ithatu ri ĩokorwo ni kambuni igana turate more than 1 trillion
bururi-ini wa Kenya o mwaka nie ngoria andu ni turakaragio ria twaigua bilioni 1 ni ora ni twaigua bilioni 10 ni ciora haha twagirwo gukorwo tukirakara makiria kumenya ni hakuhi trilioni ngima turate o mwaka koguo nie kiria ndaugite ri mundu utagubuata watho ndaugite agirirwo kuheo faini CEO oho kioho gitanyiheire mwaka umwe na faini ikorwo milioni 100 gutiri watho tocio ri waigwika bururi uyu no riu nie ndiraugaga tungirora mbeca iria turate ri kana iria ciromagara nja wa bururi ri koguo nie ngona milioni 100 ri ti mbeca nyingi turetia mundu no kiria twekire riu twahingurira watho ku public participation ni gukite mawoni maingi tondu wa mbere tukerwo kiria tutigagitindike andu nyingi muno riu tukerwo mawoni maria mokite na ngona ni mawoni mega ni kuga ati tuthondeke kindu gitagwo local content compliance authority handu guthitanga na magoti-ini ri reke magoka guku makaiguithanio makonio makerwo ria magirire okorwo ni kiria watho uyu wa hitukio ri ni tukumahe mwaka mugima wa mundu kwibanga na guthondeka maundu make tondu na gutikire irio ati mundu angiukira ona ukore ni cikurire kana maundu ta macio tena ni kuri irio ndirauga no muhaka methe Kenya na citingioneka taru kindu twitaga cotton gitingioneka Kenya I mean gia kuigana ati kambuni ici cirathondeka nguo guku Kenya kuri indo ingi ndirerwo cietagwo enzyme cihuthagirwo ni juice-ini na indo ta icio na icio makanjira icio gutire Kenya koguo o kahora ni tuguthie tugitikagiria indo imwe no ningi tukauga rekei mwambe mutuonie indo icio ngioneka guku bururi koguo ni twarikirie public participation na bill igithie first reading ni kumenyithia riu parliament kana nyumba ya bunge ati kiria kuri undu toyo uroka wiki ino rathirire ni twambirie second reading riu ni gutariria abunge wenzangu uria ndirauga na ndamatariria irathie debate umuthi atigia ndagika 34 kiroko gikio muthi koguo ni guthie na mbere na debate yarikia ndagika icio 34 na ninyingire riu njokie alafu riu kuma hau ni gwikwo kindu gitagwo vote abunge mami support kuma hau ithie third reading riu niho tukuongerera maundu maya tuge kiria okoro kiria taru ona tutingiuga ati sector ciothe no muhaka citwarane na kahinda kamwe tondu nona mundu kundu ta transport ri kiu ni kindu mangiambiriria nginya rucio mangiuga ni magwika ko bora contract ici cire kuo cithire riu makumania hau mambirini no ni ugukora kuri sector ingi tutangimera ambiriria ina rucio koguo no mwaka tuthie tukirora ni kahinda kariku kangikirwo undu ungi kama ni njungenda kuria na Akenya ni maranjuria kana watho uyu ni uguthukiria andu mangienda guka kiria kuinvest Kenya kuigiria guku Kenya na nie ndimacokerie public participation ni kaundu mwega muno tondu irekaga mundu wothe arehe maoni make tariu andu aria moka kuigithia guku bururi wa Kenya ona ni mandikire na makinjira watho uyu ni mwega tondu naguo ni uguka gutuhe kindu metaga rule book ukiingira bururi-ini ni wamenya niki wagirwo gwika na niki utagirwo gwika Kenya ri na tondu ni twiyui ri ni kuri andu matekaga advantage ya mundu taramenya uria kurathie na mbere ko mundu ni agukaga kwire aca haha ni uhititie tondu wa kina na kina ari na watho witu ri ni akota kumwira kiura njira ri ndahingirie tene riu ona makanjira ni marabatara watho wa kumateithia getha mahote kuruta wira undu ungi ndingiuga mabururi maria makoragwo na aigithia aria ingi muno akuma nja wa bururi makorwo na mawatho maritu gukira maya no gutire mundu ugaga ndaguthie tondu mawatho marikuo andu ona ni mendaga mibango na mawatho koguo watho uyu ti wa kuingata mundu watho in fact ukorwo ri wa kumareha wa kuagicia wira haya good mundu gwitwo bio kuri ari muru aranjira ni akena ni ndereti arauga turabatara atongoria ta wa Kagiri ona mundu gwitwo Mr Jagon auga uge waku ni wahota ndireciretie no gukorwo na mumbunge wena meciria ta macio ri ngurie ri Mheshimiwa Jane Kagiri koguo turarikia uthiete bunge turarikia hathiete bunge tha ithatu ugatetere bill ino niguo abunge aruna aku maramioya atia marakuo ndu uyu atia kama ukiria uria first ni wega ndimacokerie ngatho tondu ni maraumirire muno gu support bill ino na marami supportago na makireha kindu twitaga amendments meciria tofauti kana kiria kiega tungiongerera bill ino koguo no njuge ni marami support muno tondu kama uwe wiyurie gutire mubunge utari thina wa mbeu njithi kwao kwaga wira koguo kindu kingiuka kumateithia ri othe ni maranyitira na makona wega wakio no nao magakiuga tariu ona kuri mubunge wa Malindi urarehire undu itari dona arauga ati tariu kuria kiria kuri andu anja wa bururi mahingura mikawa ku mahingura mukawa no andu ao mandikagwo wira kuo kuria Malindi marikia kwandika andu ao na neo mamarehire nginya wa kuruga no wao wa kuma nja wa bururi atalii moka kuo ri
matirihagira mbeca Kenya marihagira kuria kwao matari marakinya Kenya Aya. koguo gutire handu mbeca ciao cikaingira bururi wa Kenya makinya guku ri matuika ni makwenda guthie Masai Mara ri o uyu ngiria mukawa noguo kumatwara koguo nginya mundu wendagia package cia guthie Masai Mara ri ni eherio system ni koguo ukeuria haha mubango-ini wothe ri twamahe mugunda mekenia naguo mwana wa Malindi ndangiona wira kuo riu acio ni oturera hodi tukuingira onawe twandikire ciana citu tutingĩtĩkĩrwo tondu onawe kama ndũngĩthie bũrũri wa nja na magwĩtĩkĩria wĩke mĩtugo ta ati ũhingũre mũkawa na andũ aku marĩingĩraga gũtirĩ mũndũ mũirũ wagĩrĩirwo kuoneka kuo ti wega kũu nĩ ta kabũrũri kao magĩa kabũrũri kao thĩinĩ wa bũrũri mũnene wa Kenya Malindi nĩguo mekagwo nĩ athũngũ aya ũguo nĩguo marekwo rĩu niĩ kĩrĩa tondũ tatu nĩ tũndĩrathikĩrĩria mbunge ndĩrauga kumbe ona ndĩreciria nĩ kaũndũ kanini kumbe kũrĩ andũ maragio nĩko nginya makĩria nĩguo thengio na andũ angĩ ndĩrona haha makanjĩra nĩ maragũ support mũno na mĩario ĩno ũraria no ũhoro wĩgiĩ iretwo transfer of technology ũgĩ ũyũ mokaga naguo rĩ makaũtiga gũkũ nĩguo ako nĩ aya marakabara magatiga monia andũ itũ gwa kabara magatiga mamonia okay nyoka biwa Nyamakima nĩ akũgeithia nĩwe wandirikania ĩtagwo transfer of technology rĩu yauma gĩkĩro kĩa ũmũthĩ rĩ ĩkũrora nakũ yauma gĩkĩro kĩa ũmũthĩ rĩu ĩgwĩkĩrwo vote yahĩtũka rĩu nĩho heragwo arĩa mara support mauge aĩ yarĩkia gũkĩra hau rĩu tũthiĩ third reading rĩu third reading rĩ niĩ biro yakwa yarĩ kĩrĩa ya page 3 koguo rĩu tũndũ tũtũ ndĩrakwĩra kweheria gwĩtĩkĩra kĩrĩa indo imwe no marehe kuma nja wa bũrũri tukauga ati handu ha kumatwara kioho-ini kana kuga fine ĩrĩa makũrĩha tuongerere local content authority rĩu tũgũthiĩ tũgĩakaga bill rĩu third reading yarĩkia kũhĩtũka hau tondũ nayo no ĩgĩkĩrio kura rĩngĩ rĩu ĩthiĩ kĩrĩa mũnene wa bũrũri amĩsaini ĩtuĩke watho oyo ndĩgũikio senate aca ndĩgũikio senate okay na munene wa bũrũri sawa ũcio ĩno ĩtagwo private members bill na onake nĩ aramenya maũndũ kũrĩ maũndũ kamoni njĩtĩkĩtio na mũtongoria rĩ nĩ endaga gũteithio tondũ ũngiuma namo rĩ ũgũkora andũ makiuga aca kana no ĩno ĩtagwo private members bill atĩ ĩno nĩ Jane Kagiri wa mĩrehe itakwarĩria mũndũ kana ũrĩa ũngĩ ndamĩrehe gethe tũteithie ithuothe na tũteithie ta bũrũri koguo nake ndangĩkorwo na thĩna nayo rĩu nĩgetha rĩu ĩngĩhĩtũka rĩ tuge nĩ yahĩtũka nginya kwa mũnene wa bũrũri rĩ rĩu nĩgetha ĩrutithio wĩra rĩ hagathiĩ atĩa kana gũthiaga atĩa watho wahĩtũkio nĩgetha ũrutithio wĩra nĩho njugire warĩkia kũhĩtũka rĩ nĩ tũkamahe mwaka ũmwe ĩtagwo ta kĩrĩa time to kahinda gaku kwambiria tugeta grace period rĩu kahinda kau niho rĩu mũndũ akwambiria gwĩbanga na kuona ũrĩa maũndũ mangĩthiĩ na no wega kama ugwete kũrĩ kambuni ndĩronire makiuga o ĩmwe ici cia kuma nja makauga ithuĩ watho ũyũ tũtiramenya ũrarehwo nĩkĩ tondũ ithuĩ tayari tũraheana 70% kũrĩ mũkenya niĩ ndĩrauga hatirĩ thĩna urarega watho wakwa niki githi ona nĩ ũkũũhũthĩra mathiĩ kũrĩa macindanaga thĩ ng'ima rĩ ithe ndariuga ithuĩ kambuni itũ nĩ njega tayari nĩ twandĩkĩte Kenya na tukamahe biacara no ũndũ ũngĩ tũkuongerera biro-inĩ ĩno maguta ma betũrũ kana ma dithũrũ ti local content tondu kambuni icio ũrĩa ciĩkaga rĩ tondu nĩ ciragũra maguta Kenya cigatwĩra ati maragũra maguta ma Kenya ithuĩ Kenya gũtirĩ kũndũ tũrutaga maguta maumaga nja wa bũrũri na ikĩ mũrona makĩgĩa goro koguo mũthako ũcio rĩ onaguo nĩ ndĩraũmenya nĩ ngũhingĩrĩria maguta ti local content macio mauma nja wa bũrũri ithuĩ turauga mboco waru gĩtũngũrũ mũkenya ũraruta wĩra icio nĩcio tũreta loko tũtikũhenio na siasa nĩ njega ndireciretie kau atĩ maguta ti maitũ nĩ kũgũra tũgũraga na ithuĩ mũndũ ndangauga atĩ ndũnaingĩra share harĩa Thika Road auge atĩ macio maguta nĩ make ti maitũ macio nĩ gũka mokĩte macio nĩ gũka mokĩte ithuĩ tũrenda indo citũ cia gũkũ warora andũ aitũ mena ũgĩ ũcio wa kwandĩkwo na marutire makambuni maya wĩra 60% yorenda andũ aitũ mena gĩthomo kĩu andũ aitũ nĩ athomu mũno tondũ kama ũngĩhũra mbica rĩ ũthiaga mabũrũri mangĩ ta rĩu Rwanda rĩ ũngĩthiĩ ũkore architect arĩa makĩte engineer arĩa makĩte Botswana taguo othe nĩ a Kenya koguo kũngĩ rĩ wĩra witũ nĩ ũroneka no gũkũ gwitũ Kenya rĩ tũtirenda kuoneka kwĩĩtĩkia ithuĩ enyewe na nginya hoe Akenya wenzangu twĩna gathĩna ka ithuĩ enyewe kwaga kwĩĩtĩkia tũrĩa riothe twathiĩ kaũndũ gakuga mũkenya arute wĩra rĩ kĩũria kĩa mbere gĩũkaga quality kana mũndũ ũcio nĩ akũmenya gũthondeka kĩndũ kĩu kana mũndũ nĩ akũmenya kũruta wĩra ũcio no rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ maratwandĩka rĩ waumagara nja wacemania na mũkenya na niwe mũnene wa kambuni nene rĩ nĩ ũkenaga mũno no waigua mũkenya ũcio atuĩke mũnene wa kambuni nene gũkũ Kenya rĩ ũkambĩrĩria kũria ciũria kana no ahote koguo na ithuĩ no wega twĩtĩkie ciana citũ tũracithomithia tũkĩmenya onacio no cigatuĩka nĩkĩ gĩkĩ kĩrakũhe wendo mũingĩ ũguo
wakwenda kurehe watho uyu? Kiria kiratuma wa mbere nyende kurehe watho uyu ni tondu ndi chairlady wa guthurwo wa 47 women reps. Okay. Na o mwaka kama ni tuheagwo milioni 940 cia kugura tauro cia theru. Riria ndambire guthurwo ri mwaka wa mbere ni ciagurirwo ngwicira ni Ministry of Education. Ndarikia kuona tauro ici ri ndarorio ciothe ngiona guti yumite nja wa bururi. Ngiuria tungikorwo andu mahana atia angikorwo turongania igoti ritu wira turutite tugatuika turihaga mundu wa nja wa bururi. Koguo hau niho ndambiriirie kwaria na kaingi ni unjiguite bunge ngiaria horo wa no muhaka tugure tauro cia theru kuma Kenya. Guku turi iganda 10 cithondeka tauro cia theru. Ngiingira na ngicira nao makinjira bagiti imwe ndagika imwe irutaga bagiti 90. Koguo ngiambiria kwiuria andu aturamaima wira uyu niki. Example ya keri ngukuhe ni example yegie kiria mwaka wa 2015 na nwanjitaga gukuria ndari muhuri wa biashara. Mwaka wa 2015 ni ndarorire budget ya thirikari na ngiona kuri kindu metaga medical equipment project. Hadu equipment cia radiology na maundu mangi ciagirwo gwikirwo mathibitari-ini. Contract yo yari nene muno na ikiheo kambuni ya nja wa bururi. Ni ndamifuata ri kumbe magirirwo gwaka radiology department ucoke wikire machini icio ku. Koguo kambuni ino ndi gwaka no ni kurehe machini. No ni wera ndugamirira na ni wera ndiha. Kambuni iyo ni aheire wira ngiaka radiology department haku 11 kuria Embu, Kirinyaga, Isiolo, Kagundo kuguo the ni ndakire. Ndarikia gwaka daru ati ndi bungeri ngiambiria kwiuria u kambuni iyo wira wayo wari uriku tondu ni mangiahirwo wira wa kurehe machini no gwaka ri matitutigire ithwe ta Kenya. Koguo ngamenya nie ta jeni kiria ndari hagwo ri ni kiarengagwo mundu uyu wanengari anenga niki na mbeca icio ni gutwara nja wa bururi. Koguo nie kiria ndirauga ri andu acio agatagati ni turenda kweheria reke mbeca icio cigekara bururi. Good. Haya by the way no undu no support ha ni andu andu ni ma support watho ucio muno. Kiuria ni riri kuria bunge-ini ya bururi Mheshimiwa Jane Kagiri we wonekanaga ta mwena wa thirikari no ni kuri me opposition ni urona ta mego gusupport ta mego kunyitirira watho uyu waku aria me mung'ethaniro aria me mwena wa mung'ethaniro last week ona ni mararuta ni mara contribute muno na reke gwire kama gutire mundu ta na support bill ino oria ndirakwira mundu ara supportaga no akauga kindu angiciria tungiongerera no gutire mundu ona umwe ogire bill ino ni njuru tondu ona ori na niguo nginya ndiraririkania andu aitu a Laikipia mundu wi thirikari-ini kana mwena wa mung'ethaniro guti mundu mufute wira. Koguo mundu othe ni agirwo gukorwo akiruta wira wake. Koguo na ungeciria makinya hauri ni mareuria angikorwo no ni biru guteithia mundu wa gwakwa ri ndingimihura niki. Example ya muico kama iria ndingikuhe atumire muno makiria ndindike biru ino mwaka wa 2024 ni twogire no mwaka tu introduce kiria kurikia igoti irio cirauma nja wa bururi irio iria tutakoragwo na trading block no na tariu EAC twitanaga turi kundu kumwe no ni uguthii ugakora kuri mabururi mangi mararehe irio na matirorio. Koguo ni ngithie gwakwa Laikipia kundu witwa Muruti na ni kwari na gitunguru kingi muno arimi akwa makinjira jeni kilo imwe ya gitunguru twendia ciringi 10 utie kindu kia ndurire toguo tondu guti mundu ungirima arute wira ucio wothe akimenya ni hathara araruta kiria gwekekire kama ukiria mundu wendagia raithi muno endagia ciringi 10 ungi werutaniria muno akendia ciringi 50 kilo marori makauma Nairobi magoka makagura gitunguru gitu magagicokia Nairobi magagitagia South Africa gikendio igana ria 50. Riu ni gutiri undu wa ndureta kwiuria twaga kuhinga mihaka itu turore ati gitunguru kia Laikipia nikio kiamba kugurwo mbere ya twitikirie mundu ngiingira guku na kirori na tondu reke ngwire kama bururi iria ingi citithekaga na ithwe ona bururi turiganitie naguo haha ona ni njuni mwirega kuigwa makiuga ati biashara nini cia Kenya mambe mahinge no ithwe twakinya guku ri ithwe ni ithwega tutirenda kurakaria mundu o matuthakire ora makwenda no ithwe tutingimoria kiuria. Koguo nani ni gwende ugareke tugie watho witu ukwamba kurangira mu Kenya ona tene kuri kindu twetaga Buy Kenya Build Kenya. Riu ni ndiruga eno ni Buy Kenya Build Kenya etwetwo watho tondu ni tunogetio ni wendi wandu wendi mwega ni ati mundu agwikara uguo geni tondu wa wendi mwega ni ngumahe wira Kenya yetuire nyakiaga riu ati mundu ahingure kamburi akwa ni tondu ni ngwira Kenya thari reke ndimahe kawira kanini uguo niguo tuuga theo riu tutikwenda reke twike watho tukamenya ona ithwe ni tuguteithika we utuhingurire meciria muno rucine thengio no kingoria Machakos he andu ararega rauga ati kambuni nyingi cia Kenya kana Kenya aingi matirutaga wira ukinyanirie ikero akorwo ni faramero make yenjekaga thutha wa kaida kanini kingori Machakos koguo ndarehoka mu Kenya na wira kiria ungithikiriria biru ino yakwa ri kama ukiria kirandakaria
ni ati mawira ma mothe marutagwo ni Mukenya koguo uti handu Mukenya araremwo mabara ri ni tofauti tondu naguo thina umwe kiria na ni ho ndauga tukuongerera maundu biro-ini ino ri tariu turugire okorwo ni kambuni ici turuga wira ugayanio ri uria ngugutaragiria no muhaka naguo kambuni iyo yonania ino hoti ni professional maramiaka ni andu mathomeire wira ucio mareka tondu kiria naguo kwagire ni kuri kindu twita brief case company datu wo munene wa barabara kama utondu we kazi ni yakwa ngakwira register kambuni kaure ngakuhe we tondu nawe ndurenda kuruta wira uria kwagirire ri ndukwandika engineer ndukwandika ukaruta wira uria ukaruta wira muru no riu haha turauga tondu ni akenya maruta wira uyu ri oko ni marori-ini ri kambuni ici nene cikuheo wira cikaguraga sticker cikongerera kirori-ini giaku gutua nio mararuta wira no mundu uri aratwarithia kirori kunu ni Mukenya koguo uguo niguo ndirauga Mukenya gutiri wira atangihota bora twikire uria wina githomo no menyo wa wira ucio ndagika citu mheshimiwa ni ciathira ngwenda uge uhoro angikohea na undu tugite no nguhe ndagika igiri tondu ndamenya nenda guthie bunge thengio Kamau na njuge ni ndakenio ni ndereti ya muthenya umuthi tondu no wega tuthie na mbere kwira akenya na andu aitu ria turathie na mbere kuruta wira kaingi ni njugaga reke tumenyerere siasa tutigatwe maundu mothe bururi-ini siasa tukariganirwo kuri maundu tungithondeka na matuteithie koguo njuge wira no ndirathie na mbere kuruta no ndirathie na mbere gucokeria aikari a Laikipia ngatho ndikanyaga kamaheire gutuika mama county wao niguo thengio muno he mundu anjira we maridi kuko kuhana itari ndogo eka itari kanini andu airu ku mationa mawira tamaka riu uguo niguo turauga aca utigwetikirika uguo reke twikire watho riu niguo ngorie mheshimiwa kiuria ndona ucenjetie niki kwaria gwiciria ucamba yani hena undu waku ndona wa mwanya kokoretwo ku ndamaka ndo wira ngoretwo ngiruta na o uria mundu athia na mbere kuruta wira Kamauri kuri maundu thomaga riu ndakiria ndaniguo njiraga andu akwa kuma ndaingira bunge riu ni ndonire maundu tofauti ngeuria kuria ri mena bara nyingi uguo niki na ithwe tutire aria ri mari na maendeleo maingi nyingi muno na ithwe tutire niki aria ri maroka kuhendia andu akwa ndiki nao ni makinyire Singapore tene muno koguo riu tundu tundi tutumite wone gucenjia kwa meciria hindi ro kuga ari niguo ndukurehe muku aca ti muku ndiona andu akwa ndimeraga nie ndiramwira uria mugwika no ndiramwira hwaini ukirora TV ri rora mundu uri urakwira maundu macio no rore kuria umite urore kana kiria arakwira wike ri na kiria omekite ri ni maratwarana ni uri guns aca ndire kama ugwiraga ndire ndarumana na ndikarumana na ndigacokeria mundu ona haha andu magweterere magicira ni kuri mundu ndingicokeria ni ndingicokeria mundu ndina maundu maingi muno bangiria andu akwa Laikipia na bururi witu wa Kenya ndingiona ndagika imwe koguo na ndugucokia haha gitambaya aca ndingicokia no kiria ndingimwira ri o uria ngwiria Laikipia ni tofauti Laikipia gutiri mundu uri Kenya nginya muhindi akoragwo Laikipia niguo thank you mheshimiwa gachira ni kau utire kurumana niguo thank you na mheshimiwa John Kagiri mubunge wa county ya Laikipia tukinyie hau nigetha aguthuke kuria bunge gukariririo watho uyu arendekithia Njoroge githithiuka utiri heina oro rucine na mugeni kuma county ya Murang'a tita guku kuma